O rĩrĩ woyani wa makiri ma arutwo a form 1 ũrathiĩ na mbere, aciari nĩ matetete nĩ kuongerereka gwa thogora wa uniform na gĩkĩro kĩnene, kũrĩa maugĩte ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũgũra uniform ici mathukuru-inĩ, kũrĩa marenderio uniform ici na thogora maita merĩ. Rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtie ĩgathĩke watho wa kũramata thogora ũyũ, kuona mathukuru mamwe nĩ maraciendia na thogora wa igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria aciari amwe kũremwo nĩ kũgũrĩra ciana ciao uniform ici. Tupigie Joy makofi. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa basarĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 3 kũrĩ arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa, mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩ okĩrĩire arũgamĩrĩri anene a mathukuru gũkĩrĩkana nĩo maranyitanĩra na maburũka nĩguo kuongerera thogora ũyũ na kwĩguna o ene, gũkũ arutwo amwe makĩaga gũcoka thukuru nĩ wagi wa bithi. Pesa ambayo inafika kwa shule labda ni 1000, labda ni 700. Sababu nyingi inasemekana imekatiwa at source ama imekatiwa Nairobi. Na mambo ya kubadilisha vitabu kila siku, hapo ndo ufisadi unatoka, sababu muna print hii kabla mwalimu hata afungue carton ya vitabu imebadilishwa na imeletwa ingine. Tunataka kwanza niulize hiyo swali kwenye bunge, ndo tujue tukitoka likizo, ndio tujue ni pesa ngapi inafaa kwenda kwa vitabu. Tunafaa kubadili vitabu kwa muda gani? Na kũhana ũguo, kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma sekondarĩ nĩkĩo KESHA nĩ gĩkũmithĩtie ikinya rĩa aciari amwe rĩa gũtwara ciana ciao thukuru matarĩhĩte bithi, ona thengia wa amwe ao gũkorwo marĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya woyani wa arutwo aya, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Machakos Kahi Indimuli nĩ orĩtie aciari gwĩtĩkĩra kũrĩha bithi nĩguo kũmahotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mathomo hatarĩ mĩhĩnga o yothe ĩngĩthararia mathomo. There are those who have actually also arrived without any money, and that is also issues that I'm tackling at the moment. Maya magĩthiaga na mbere, aciari kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a no gũteta marateta thutha wa gwĩtio mbeca cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio, ona thengia wa thirikari kwĩranĩra gũteithĩrĩria mathukuru na kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mamwe ma mabataro mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Wazazi tena wametoa pesa za development na ukiangalia hakuna development imefanyiwa marekebisho, hajatengeneza kitu. Na anene a mathomo twamera ithuĩ tũtingĩhota kũgũra locker, twamera tũtingĩhota kũgũra locker, maiga mũciari aithiĩ ethondekere desk yake na mũciari mwerũ 2000. Kũrerĩkana aciari aya nĩ morĩtio marike mĩhuko-inĩ makĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya mathomo, arĩ hamwe na gwĩtio mbeca cia waki wa desk na itĩ, marĩhi ma mũrangĩri wa thukuru, marĩhi ma thitima, hamwe na kũrũgamĩrĩra ngarama ya mĩako nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Tima ũkaigua maretio 90,000 na nĩ mweri ũmwe. Watchman arenda 300,000, o mũciari 300, ũkarigwo cithiaga kũ. Ta mũciari ũngĩgĩtio ciringi 3,000 ĩ nĩ ma ndũkĩrĩ ĩ ithuĩ tũgũkua mwarimũ ũcio na ũritũ mũnene mũno gũkorwo we nake ndarĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa wa gũtumithia itĩ icio. Kĩrĩa kĩrarakĩte aciari aya makĩria nĩ kuona ona thengia wa kũruta mbeca ciao hatirĩ ũkũria o wothe ũronekana, rĩu magĩkũĩra gũkungĩrio wara nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Igeria rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe na arũgamĩrĩri